Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Ngai arathime andu aria othe turanyitanira nao thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, Ngai amũrathime, Ngai amwĩkĩre hinya, Ngai amũhe thayũ, ona amũhe gĩkeno kĩrĩa kiumaga kũrĩ we gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, nigetha ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũranyitanĩra nawe ndĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, na ngakena nĩ tondũ twĩ online, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Rekei tũhoe nigetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, ndamĩtheria na thakame ya gatũrũme, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamĩneana moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũtũũre ũmĩririkanĩte na ũmĩhotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga wĩra kuo, arĩa othe matungataga kuo, na arĩa marutaga mawĩra matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria marĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku Ngai, kũrĩa tũraiguĩka na kũrĩa tũrathikĩrĩrio na kũrĩa tũrakinyia hinya wa mĩario, na kũrĩa twambararĩtie kayũ gaitũ tũgagakinyia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marathikĩrĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra nĩ tondũ wa hinya na ũtheru waku. Ndetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndeiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũtongoria. Reke tũrutwo, reke tũrĩithio nĩ Roho waku Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na amwĩke maũndũ mega motugi. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩkuo ndĩrahunjĩria ndĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ amũrathime. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũkaga ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday, ithaa rĩtacokete thutha na rĩtathiĩte mbere Charity nĩ amenyithagia, ũguo rĩu nĩ njũĩ ndikũhĩngĩcĩka hĩndĩ ĩngĩ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 6 mũraini wa 12. Aroma 6 mũraini wa 12, tũthiĩ na mbere nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Arĩa othe tũrĩ nao Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga, atĩ nĩguo mwathĩkage nĩ merirĩria mayo. Kiugo kĩa Ngai kĩaririo nĩ mũtũmwo Paũlũ akĩarĩria kanitha wa Aroma, akĩmera mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga,
ati niguo mwathikage ni meririria mayo. Andu aingi thiini wa muhuro wa riwa ni makoretwo magiathikira waganu, ni makoretwo magiathikira wihia, ni makoretwo magiathikira kuna maathani 10 ma Ngai. No muthenya wa umuthi kiugo ni kiratukania mĩĩrĩ ĩno itũ tutige kureka ithamakirwo ni waganu. Mwĩrĩ ũcio waku ririkana ni hekalu ya Ngai, mwĩrĩ ũcio waku ririkana ni mwamure, mwĩrĩ ũcio waku ririkana ni mutherie. Paulo akira andu a Roma, tondu ucio ri mutikanareke uhoro wa wihia uthamakagire mĩĩrĩ yanyu iyo ikuaga, ati niguo mwathikage ni meririria mayo. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ aingĩ nĩ makoretwo magiathĩkĩra ũmaraya, andũ aingĩ nĩ makoretwo magiathĩkĩra ũtharia, andũ aingĩ nĩ makoretwo magiathĩkĩra maheni, andũ aingĩ nĩ makoretwo magiathĩkĩra ũici, andũ aingĩ nĩ makoretwo magiathĩkĩra ũhoi wa mĩhianano, andũ nĩ makoretwo magiathĩkĩra ihiko cia arũme kwa arũme, andũ no makoretwo magiathĩkĩra ihiko cia atumia gwa atumia, andũ nĩ makoretwo magiathĩkĩra igongona cia masturbation, andũ nĩ makoretwo makiathĩkĩra maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku tiga kũwĩtĩkĩria wathĩkĩre maũndũ ma gũthira, tondũ ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre mwĩrĩ ũcio nĩ ũrĩa ũkuaga, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũrĩa ũthiraga, na mwĩrĩ ũyũ wawerekeria waganu-inĩ ũgũkua na mehia, mwĩrĩ ũyũ wawerekeria waganu-inĩ nĩ ũgũkũninithia, tondũ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tiga kureka uhoro wa wihia uthamake thiini waku, tiga kureka uhoro wa maheni uthamake thiini waku, tiga kureka uhoro wa waganu uthamake uturo-ini waku, uthamakire mwĩrĩ-inĩ uyu waku, tondu Paulo aroiga ni mwĩrĩ uria ukuaga, uyu ni mwĩrĩ uria uthiraga, uyu ni mwĩrĩ uria wombirwo na ndoro, uyu ni mwĩrĩ uria wombirwo ni Ngai na moko make. No tiga kureka mwĩrĩ uyu uikare mehia-ini kana uthamakire waganu. Andu aingi ni mathamakiire uici, andu aingi ni mathamakiire maheni, andu aingi ni mathamakiire waganu, ati mundu atahenanitie ndonaga ta kungituka kana ta kungikia, mundu ataingirite waganu-ini ndonaga ta kungikua ta kungikia kana ta kungituka. No muthenya wa umuthi ni ngwenda gugukania, ariria mwĩrĩ ũcio waku wire, mwĩrĩ ũyũ tigaga kunjikia waganu-ini, tigaga kunjerekeria mehia-ini, tigaga kunjerekeria maundu-ini ma guthira, tigaga kureka nyingire mehia-ini ndagika ĩno na ithaa rĩrĩ, mĩthenya ĩgathira, kiumia gĩgathira, mweri ũgathira, mĩaka ĩgathira, o wĩkaga maũndũ moru. Mwĩrĩ ũyũ ndũkanareke ũthamakagĩre wĩhia, mwĩrĩ ũyũ tiga kureka wathĩkĩre waganu, mwĩrĩ ũyũ tiga kureka wathĩkĩre merirĩria mayo, tondu mwĩrĩ ũyũ no ũgũthira. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwathĩkĩra merirĩria mathũku, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrirĩria merirĩria ma gũthira, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Paulo akĩaria akĩmera atĩrĩrĩ, Aroma 6 mũraini wa 12, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tondu ucio ri mutikanareke uhoro wa wihia uthamakagire mĩĩrĩ yanyu iyo ikuaga, ati niguo mwathikage ni merirĩria mayo. Ndugathike ni merirĩria ma mwĩrĩ, ndugathike ni merirĩria ma maundu ma waganu, tondu mwĩrĩ uyu ririkana ni ukuaga. Mwĩrĩ uyu ririkana na wakinyia miaka 150 no ugakua, ririkana na wakinyia miaka 70 kana ukirie hinya ukinyie miaka 40 no ugakua. Uguo tiga kureka meciria maku matongorio ni mehia, tiga kureka meciria maku matongorio ni waganu, tiga kureka meciria maku matongorio ni merirĩria ma mwĩrĩ, tondu mwĩrĩ wĩriragĩria maundu maria muoyo teriragĩria, naguo muoyo maundu maria wĩriragĩria matiriragĩrio ni mwĩrĩ, tondu mwĩrĩ wĩriragĩria maundu maria mari ma gũthira, no naguo muoyo wa gũtũra wĩriragĩria maundu maria ma gũtũra. Ngai witũ arokuririkana na gwĩke wega na kũhe ũhoti wa meciria maku gũikara makĩciragia na makĩriragĩria maundu maria matari ma gũthira. Tiga gwĩtĩkĩra gũkũmwo nĩ mwĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ mwĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ thuti cia mwĩrĩ, wĩrirĩrie thamaki ũrĩa ũrĩ wa gũtũra, tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkuaga,
mwiri uyu ni uthiraga, mwiri uyu ni ugacokio tiri-ini, na wakua wi mehia-ini ni ukahia, ni ukaharagania magego kwa ngoma, kuria rogi mekuhingiririo, kuria huri maraya makahingiririo, kuria ngui kahingiririo. Mwiri uyu nikuo gathinikanio, wona wetikira gutongorio ni mwiri, wona wetikira gutongorio ni meririria ma mwiri. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aratukũra mĩĩrĩ-inĩ ĩno, thakame ya gatarume ĩrotutheria na ĩtukũre mĩĩrĩ-inĩ ĩno merirĩria mathũku, na mĩĩrĩ ĩno ĩtige gũtwatha ĩtwerekeirie mawaganu-inĩ. Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai arogwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Aroma 6 twambĩrĩria kamũra-inĩ ga 13. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na mũtigakeneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia, atĩ ituĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. No rĩrĩ, wĩheanei harĩ Ngai, ugai ameni, tandũ makuire, na rĩu mwĩ muoyo mumĩte gĩkuũ-inĩ, nacio ciĩga cianyu mũgĩciheane o harĩ Ngai ituĩke ta indo cia ita cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu. Nĩ ngũcokera raini ĩyo rĩngĩ, no thikĩrĩrie wega. Na mũtigakeneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia. Mũtikaneane ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia, atĩ ituĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. Rĩrĩa andũ marĩ ũmaraya-inĩ monaga mahotanĩte mũno, rĩrĩa andũ marĩ ndawa-inĩ cia kũrebia monaga mahotanĩte mũno, makona ũrĩu tarĩ rũhiũ rwa ita, makona waganu tarĩ njũgũma ya ita. No nĩ ciĩga ciaku nengeranĩte ituĩke cia kũhũra ũmaraya, ituĩke cia gũikara irĩ ndĩu, ũkonaga tarĩ ita-inĩ ũrĩ, ũkonaga tarĩ mbara-inĩ ũrĩ, no konaga wĩ mũũgĩ mũno, no konaga ũhotanĩte mũno. Ũrerwo ndũkaneane kĩĩga gĩaku na kĩrĩkũ kĩingĩre ita-inĩ rĩa waganu, ũkĩneane tarĩ mbara-inĩ ũrĩ, nĩgetha hihi wĩtwo shujaa kana wĩtwo maũndũ marĩa mangĩ ũngĩkĩenda gwĩtwo. Tondũ weka ũguo, maũndũ ma ũthingu nĩ megũthenga thĩinĩ waku. Ngai ũyũ arogũteithia, Ngai ũyũ arogũtoranĩria, wage kũneana ciĩga ciaku wĩhia-inĩ, wage kũneana ciĩga ciaku waganu-inĩ, wage kũneana mwĩrĩ waku ũrĩu-inĩ, wage kũneana mwĩrĩ waku ndawa-inĩ cia kũrebia, na ndũkaneana mwĩrĩ waku njohi-inĩ, ndũkaneana mwĩrĩ waku waganu-inĩ, woneke tarĩ ita-inĩ waingĩra. Mwĩrĩ ũyũ waku ndĩrenda gũkũririkania nĩ hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai ĩbatiĩ gũikara ĩ theru. Waganu wothe wa mwĩrĩ ũyũ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ waku, tondũ hekarũ ya Ngai nĩ theru. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndĩrenda gũkũririkania ti kũhotana ũhotanĩte rĩrĩa ũtoretio nĩ ũrĩu, ti kũhotana ũhotanĩte rĩrĩa wĩ waganu-inĩ wa ũmaraya na ũtharia, ti kũhotana ũhotanĩte rĩrĩa wĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ti kũhotana ũhotanĩte mũtumia ũyũ rĩrĩa wĩ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, ti kũhotana ũhotanĩte rĩrĩa ũrĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩ ciĩga ciaku nengeranĩte tarĩ indo cia ita, ikaingĩra waganu-inĩ, ikahũrana na waganu na igatorio nĩ waganu, ũkaingĩra mehia-inĩ, Ngai witũ agagũthengera. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũtua matua mega. Warĩrie mwĩrĩ ũcio waku, nĩ ndũrĩte tharĩtie, nĩ kĩnyongereire, nĩ ndũrĩte hũrĩte ũmaraya, nĩ kĩnyongereire, nĩ ndũrĩte ndĩ mũrĩu mĩaka yothe, nĩ kĩngĩinĩte, nĩ ndũrĩte maheni-inĩ, nĩ kĩndĩ nakĩo. Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arokũhotanĩra na akũhe ũũgĩ wa kũmenya mwĩrĩ ũrĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũwarĩria. Ũwĩre nĩ ũtũrĩte waganu-inĩ na ndirĩ mũcara nyonete, no ruo rũtheri, no kĩeha kĩingĩ, nĩ ndũrĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndirĩ kĩndũ nyongereire, nĩ ndũrĩte waganu-inĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Arĩria mwĩrĩ ũyũ wĩre nĩ waganĩte ha kũigana,
ume mehia-inĩ, ume waganu-inĩ, wĩrirĩrie Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩ tũcokerio hau kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha ũnyite wega. Na mũtigakeneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro ũcio wa wĩhia, atĩ ituĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. Meciria macio maku ti ma gũtunyana. Ngoro ĩyo yaku nĩ kĩĩga. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga ũrĩrĩ magathugundwo maũndũ ma waganu. Merirĩria gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa magacitunyana. Meciria gũtunyana mĩgũnda ya cingũrĩndĩ magatunyana. Meciria kũharamia ciana cia ngoriai magaciharamia. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ acio makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ. Arĩria ngoro ĩno, mĩĩre rĩu nĩ ũthugundĩte waganu mĩaka mĩingĩ, nĩ ũthugundĩte mehia mĩaka mĩingĩ. Nĩ ngũkwarĩria ngoro yakwa, ngwĩre rĩu thugunda maũndũ ma ũtheru, thugunda maũndũ ma gwĩtigĩra Ngai, thugunda maũndũ ma gũtwarana na Ngai, thugunda maũndũ ma kwĩhoka Ngai, Ngai ũrĩa ũgũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Moko maku nĩ maitĩte thakame mĩaka mĩingĩ, marĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, moko makwa nogio nĩ ũiti wa thakame. Nĩ ũturĩirie maru ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũhoete mĩhianano kahinda karaihu. Arĩria maru maku, uge rĩu ndikũinamĩrĩra mĩhianano rĩngĩ. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa mbatie nĩ kwambararia, nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa mbatie kũhunjia, nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa mbatie nĩ kũinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩheane harĩ Ngai, tondũ ciĩga ciaku tiga gũcineana ita-inĩ rĩa waganu nĩgetha woherwo nĩ Ngai. Atĩ no rĩrĩ wĩheanei harĩ Ngai ta andũ makuire na rĩu mwĩ muoyo mumĩte gĩkuũ-inĩ. Ciĩga ciaku reke itige kwĩrirĩria maũndũ ma thĩ. Mwĩrĩ waku reke ũtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ikara ta mũndũ ũkuĩte na ta mũndũ ũriũkĩtio, ũkariũkio kuma mehia-inĩ, ũkariũkio kuma waganu-inĩ, tondũ nĩ gũkua ũkuĩte waganu-inĩ ũcio ũgathambio na thakame ya gatũrũme. Ngai ũyũ arokũririkana, nĩ wega tũkue mehia-inĩ, nĩ wega tũnyire mehia na mawaganu. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tondũ muoyo ũkirie kũheanwo, mwene thĩ akirie kũgĩra kanitha. No wakorwo mwĩrĩ waku wĩriragĩria maũndũ ma gũthira, wakorwo mwĩrĩ waku wĩriragĩria maũndũ matarĩ kĩene, maũndũ matarĩ kĩguni, nĩ ũgũikio jehanamu. Andũ aingĩ marona ta gũtarĩ jehanamu, andũ aingĩ meciragia ta gũtarĩ kusimu kũrĩa ndaimono cikaraga. No riũa no rĩgũtuĩka nduma, mweri no ũkagororoka ũhane ta thakame, na gũtirĩ iruo na rĩmwe rĩtegũturio mbere ya Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ, arĩria mwĩrĩ waku, ũwĩre mwĩrĩ wakwa tigana na waganu, nĩ waganĩte mĩaka mĩingĩ. Mwĩrĩ wakwa tigana na ũici, nĩ ũiyĩte mĩaka mĩingĩ. Mwĩrĩ wakwa nĩ wananyua gakoma mũtaro, wananyua ndawa cia kũrebia, wananyua njohi ona cia goro mũno, no ndũrĩ na kĩguni wĩ nakĩo. Uma njohi-inĩ mwĩrĩ wakwa. Arĩria mwĩrĩ wakwa, mwĩrĩ waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũwĩre ũtigane na waganu nĩgetha ũingĩre ũthingu-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩ nacio ciĩga cianyu mũgĩciheane o harĩ Ngai, ituĩke ta indo cia ita cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu. Mwathani arogocwo. Kĩĩga kĩu gĩaku no kĩgocithie Ngai, meciria maku no mecirie ũhoro wa Ngai, ngoro yaku no ĩthugunde wĩra mwega wa Jehova, moko maku no marathimane, magũrũ maku no mathiĩ itindo-inĩ cia kũgocithia Ngai, no ti gũthiaga maruga-inĩ marĩa mainagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, no tige kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Ngai ũyũ arogũteithia, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Tũraranĩria nawe ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria ciĩga citũ, nĩ ihinda rĩa kwarĩria mĩĩrĩ ĩno. Tũmĩre nĩ yaganĩte mĩaka mĩingĩ, tũmĩre nĩ ĩhĩtie mahinda manene. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgarũrũkĩra Jehova nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kamũra-inĩ ga 14 thĩinĩ wa Aroma 6 kamũra-inĩ ga 14. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mũrathikĩrĩrio harĩa mũrĩ, nĩ ũndũ rĩ ũhoro wa wĩhia ndũgacoka kũgĩa
na hinya wa kumwatha nigukorwo riu mutire aguthamakirwo ni watho muri aguthamakagirwo ni wega wa Ngai. Itikirai ariu na ari ithe witu tuthamakirwo ni wega wa Ngai, tuthamakirwo ni utugi wa Ngai, tuthamakirwo ni hinya wa Ngai, tuthamakirwo ni kiugo kia Ngai. Saitani ni athamakiire miri no itu matuko maingi. Wina miaka 50 ukinyuaga njohi, wina miaka 50 wi waganuini, wina miaka 70 uri hoi-ini wa mihianano, wina miaka 40 uragaga ciana ciene no ninaga micii yene. No riri nirio ihinda ria kwira mwiri waku ni ndanoga, ni ihinda ria kwariria mwiri waku uwire ni ndanoga ni uhoi wa mihianano, ni ndanogio ni ihiko cia rume kwa rume. Ndina miaka 50 ndi ihiko-ini cia rume kwa rume, ndina miaka 10 ndi ihiko-ini cia rume kwa rume, ndina miaka 20 ndi kigongona-ini kia masturbation ni ndanoga. Ndina miaka 15 ngiroga ciana iria tuciaranirwo nacio, nginina ciana cia mwari wa maitu, ni wikite maundu me magigi. Riri ni ihinda ria kugarurukira Ngai, witikire guthamakirwo ni Ngai, witikire guthamakirwo ni kiugo kia Ngai, witikire guthamakirwo ni kiugo kia uria uri hinya, witikire guthamakirwo ni uhoti wa Ngai. Tondu Saitani ni ahuthirite miaka yaku mingi, Saitani ni aguthamakire miaka mingi, no muthenya wa umuthi garuruka utue matua mega na marumu, witikire guthamakirwo ni Ngai. Ni wanohwo cioho-ini nyingi, itikira gutuanga menyororo eno, itikira gutuanga mihindu eno, witikira guthamakirwo ni Ngai. Ihinda ria waganu ni rithire uturo-ini waku we muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake uyu, we muiritu na mwana munyinyi, uge ihinda riakwa ni riathira ria gutura uthamaki-ini wa nduma. Ihinda riakwa ni riathira ria gutura thiagira Afilisti ngano. Ihinda riakwa ni riathira ria gutura ngenagia kirindi, ngaga gukenia Ngai uria wanjiarire, Ngai uria wanyumbire, Ngai uria unjui, Ngai uria unjui na maritwa makwa. Ihinda riaku ni rithire muthenya wa umuthi, ugie na ihinda ria kwiririra Ngai, no ugie na ihinda ria gwitikia Ngai, na witikire guthamakirwo ni Ngai. Thakame ya Jesu muno wa Ngai uria wi iguru muno ni hariirie guguthambia na gutheria, ni hariirie gukwamura mutumia uyu, ni hariirie gukwamura we muthuri uyu, uthambia no therio niyo, ni tondu ndiri kaugwe gutigia. Mutumia, mwanake, muiritu na muthuri ona mwana munyinyi, tara miaka iri ukoretwo nayo waganuini, tara miaka iri ukoretwo nayo mehia-ini, tara miaka iri waganite urora ni kiwongereire kana ni kiungiinite, tara miaka iri ukoretwo wiraha-ini na miaka iri ukoretwo wi ikeno-ini. Umenye riu ni ihinda ria gutiga guthamakirwo ni uthamaki wa nduma. Riri ni ihinda ria guthamakirwo ni utheri, riri ni ihinda ria guthamakirwo ni thakame ya gaturume, riri ni ihinda ria guthamakirwo ni hinya wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Riri ni ihinda ria guthamakirwo ni hinya wa Ngai, riri ni ihinda ria kuma watho-ini wa ndaimono, riri ni ihinda ria kuma cioho-ini cia Saitani, riri ni ihinda ria gwetigithukania na ndamathia, riri ni ihinda ria gwetigithukania na mucukani, riri ni ihinda ria gwetigithukania na Saitani. Wiohore minyororo yothe ya nduma, wiohore minyororo yothe ya waganu, wiohore minyororo yothe ya uhoi wa mihianano. Uge mwiri wakwa ni utungatite ngoma ihinda inene, riu ndekereria na nie nguonie kuria tuguthie utungata-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai uyu aromurathima, Ngai uyu aromuririkana. Riu itikirai guthamakagirwo ni wega wa Ngai, itikira guthamakirwo ni utugi wa Ngai, itikira guthamakirwo ni kiugo kia Ngai. Itikiria mwiri waku ume cioho-ini cia mawaganu, ume cioho-ini cia riu, ume cioho-ini ciothe cia uhoi wa mihianano, na waima waganu-ini wire mwiri waku. Riu mwiri wakwa githikiririe, ni ihinda ria guthamakirwo ni utheru, ni ihinda ria guthamakirwo ni utheri, ni ihinda ria guthamakirwo ni uthingu, ni ihinda ria guthamakirwo ni kiugo kia Ngai, ni ihinda ria guthamakirwo ni wega wa Ngai. Reke wega wa Ngai ukuigane, reke utugi wa Ngai ukuigane. Wi hau wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, rekereria muturire waku kuri Mwathani. No ngikorwo ni uraimite wega-ini wa Ngai, itikira guthamakirwo ni Ngai. Uga thutha wakwa nigetha tuhoe hamwe.
aria mekwenda kuhonoka inyuothe muge thutha wakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki munene wa thayu, mwiri wakwa ni thamakiirwo ni Saitani miaka mingi, ni thamakiirwo ni uriu matuko maingi, ni thamakiirwo ni waganu matuko maingi, no kuma umuthi ni ndagaruruka ndeririria guthamakirwo niwe, ndeririria gutungatwo niwe, ndeririria gutwarana hamwe nawe. Thambia na utherie na thakame ya gaturume, thakame iria maandiko moigite niwe toragia Saitani, niwe toragia Damathia, niwe toragia mucukani uria ucukanagirira ario a ithe witu. Thakame ino thambia nayo there thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndatua matua mega makumbura na kuga Jesu ni mwathani, na ndetekera gutherio ni thakame ino, na ndetekera kuma mehia-ini. Miaka ino yothe ya uremi wakwa ni yakinya muthia. Kuma umuthi nguthamakirwo ni thakame ya gaturume, nguthamakirwo ni riri wa Ngai, nguthamakirwo ni wega wa Ngai. Ndaria kirathimo iguru riaku we wetikira kumbura na we wetikira kuhonoka. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Ndetikia utugi wa Ngai we iguru riaku, na ndetikia hinya wa Ngai we iguru riaku. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na ndagwathiriria mwaki wa Roho Mutheru akurute na guthomithie thiri cia thamaki wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wetikia na wahonoka na woimbura Jesu ni mwathani. Ngai akurathime we wetikira kumbura na we wetikira guthamakagirwo ni wega wa Ngai. Rekei tuhoe ni tondu wa Jambo Radio, tondu wa utugi waku no thingu no theru waku. Ni thengio ni ihinda riri tuheagwo, tutioyaga undu uyu ari undu wa kawaida. Ngai ndaria kirathimo iguru ria timu iria yaikarire thi igicirie tuhe kanya o gakwambararia kiugo giaku. Ndaria kirathimo iguru ria timu ino, ndaria kirathimo iguru ria Destiny Connector thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndawaria manyamukirire Jehova kuma riria twambiriirie kuhunjia kiugo giaku, ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria kirathimo iguru ria aria manyitagirira mitambo ya Jambo Radio, ndaria kirathimo nginya kuri aria mathikagiriria kiugo giaku, nginya kuri aria Ngai kigongona kiama mamukagiria makoiga ameni. Ndamahitha guoko-ini gwaku. Ndaria kirathimo iguru ria radio ino maturie wega-ini waku. Ndukanareke Jehova Ngai kigongona kiama magitirwo hinya ni undu ona uriku, mahuthagirie wira uyu, marorage na ritho ria tha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ni tondu wa andu aria arwaru we ukomete gitanda-ini na ni wetikira kumbura na woiga Jesu ni mwathani. Ndetekia ni wahonio, muthuri wa mukira kuhona, mutumia wa mukira kuhona, mwanake muiritu na mwana munyinyi wa mukira kuhona. Itanda-ini icio mukomete cia mecii, ona itanda-ini icio mukomete cia thibitari, ndacitheria na thakame ya gaturume. Moko maria maramuhutia ma madagitari ndamatheria na thakame ya gaturume. Ndaria kuhona iguru rianyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria andu othe marathikiriria aria marutaga wira kumagara kwanyu na kuhunduka kwanyu, mwi biacara-ini cianyu, mwi mawira-ini manyu. Ndaria kirathimo iguru rianyu. Wega wa Ngai ni utwaranage hamwe na inyui, utugi wa Ngai ni uikarage hamwe na inyui. Moko manyu matikuhunithia ni guciarithia meguciarithia maita igana kwa igana, 60 30 kuringana na hinya wa mundu na kuringana na gwirutaniria kwa mundu. Utugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu, mukiumagara na mukihunduka mawira-ini manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Twathomba thiini wa Aroma 6 kwambiriria 12 na twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, na ndiramemerekeria imwe kwa imwe bururi-ini witu wa Kenya. Na Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ngetwo Bishop John Githire na ngakena ni kuhonokio ni Ngai. Unginyenda no ukungora YouTube-ini, no ukunyona mitandao-ini, usearch Bishop John Githire. Ngai akurathime na gwike wega. Ni thengio madam.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki 5 mweri wa gatano, wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwa hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithue turi ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nio mahaririirie igongona riri. When we did it, Samaketu, we gayu ego shidagi na hiyo iria duhu. Iyo yagira mundu wina wathe. Okeoera mundu wina mahinya utaina mahinya. Okamwithondekera. Ni Monthly Prayer Service iria igakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ngai witu aromurihira mathire, Ngai witu aromuririkana, Ngai witu aromutoraniria, Ngai witu arotuma thu ciaku iria ikumaga thutha ing'auranirio njira-ini. Ugoka tuhoere aria arwaru. Aria mundu ena mundu wake utaraigwa wega. Ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigwa wega. Aria mari ndahatheriria na thakame ya Jesu Kristo. Na ndathiririo honio. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu. Ngai arorekereria hinya mweru, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte. Na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, ona guo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova korwo gũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. We mwega, Yesu we mwega, Yesu, haleluya we mwega, oh we mwega, Yesu, we mwega, Yesu. Ona ningĩ tumuinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Marurui. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.